Nindakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumane na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana. Turathie na mbere kurora utani tukoretwo twinaguo wa Jehovah Nissi, na ni Ngai twitaga bendera itu ya uhotani. Ngai utuhotanagira maundu maria tutunganaga namo na maria turuaga namo thĩinĩ wa muturire. Ndatutigaga turi ika nigetha turue, nigetha tutorio, no Ngai akoragwo ari hamwe na ithuĩ. Atwiraga ati ona mukigera mai-ini kana mukigera mwaki-ini mutigakorwo muri ika, ndirikoragwo ndi hamwe na inyuĩ. Etagwo Emmanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Uguo tutiroaga turi ika, na reke nguririkanie Ngai ndakumbire uthie muturire we wika, akumbire nigetha aguteithagie, na ni Ngai ututeithagie thĩinĩ wa maundu maria mothe tuhitukagira na maundu maria mothe tutunganaga namo. Amen. Tuthiete na mbere kuona uria Ngai aturuagirira na akahanda bendera yake ya uhotani iguru rigie maundu maria mothe turuaga thĩinĩ wa muturire. Watungana na murimu, ni Ngai okaga akahanda bendera ya uhotani agakwira ni nie kuhonagia, ni nie nguheaga uhotani iguru rigie mirimu. Ukahitukira mathina ma kĩmbeca, mathina ma kĩbamĩrĩ na maundu ngũrani ngũrani, Ngai agoka akahanda bendera yake ya uhotani hau agakwira ndikiri Ngai waku na ni nguhotanagira. Ugatungana na maundu ngũrani ngũrani. Wega wa Ngai ni kuhanda bendera. Ririkana bururi ungitorio uri ungi, umenyaga bururi ucio ni mutorie, angikorwo bendera ya bururi uyu watorania ni ahaicitio kana ni ronekana thĩinĩ wa bururi ucio. Na reke ngwire uguo niguo nake Ngai athiaga na mbere akihandaga bendera yake ya uhotani thĩinĩ wa maundu maria turarua namo thĩinĩ wa muturire. Na nikio etagwo Jehovah Nissi. Ritwa ria Kĩhĩmbĩrania riugaga atiriri Jehova niwe bendera itu ya uhotani. Na reke ngwire Ngai ni bendera yaku ya uhotani. Umuthi ndirenda tuone atiriri uria maita maingi tutwikaga use ka tukamenyera ruo, tugakinya handu tugatura thĩinĩ wa mathina kinya magatwika our new normal. Tukamenyera tukona ta muturire utangicenjia ugutura uhanaga uguo, ugatura uhatagiririo ni undu, ugatura uhatagiririo ni murimu kinya ukeraga andu kamurimu gakwa ni karoka, ugakinya handu ugakorwo hena undu urakuhatiriria, no riu weri ni watwikire a normal to you tondu nduonaga anything strange na ni wamenyerire mathina macio. Reke ngwire Jehovah Nissi ni Ngai ucenjagia address citu na agoka agekira bendera yake ya uhotani thĩinĩ wa maundu maria matuhotete thĩinĩ wa muturire. Nguririkanie rugano rwa Gideon. Gideon ari umwe wa judges, na nio twitaga na Gikuyu atirĩrĩri bũrũri. Acio ni andu aria mathaga Israeli kuma riria maingĩrire bũrũri wa kĩĩranĩro matongoretio ni Joshua kinya kahinda kĩrĩa macokire kũgĩa na thamaki. Ni waririkana Samuel akianointi muthamaki. Kĩhinda kĩu gĩa gatagatĩ-inĩ ni marĩ na andu metagwo judges, na kĩhinda-inĩ kĩu ni kũrĩ na kamwana, na kamwana hau gakũrĩte na environment ya ruo, tondu gwiciria gaciarirwo gagikora guku andu aria matwathaga ni andu metagwo Amidiani, nio mamathaga hindi iyo. Na reke ngwire andu acio mari uru ati wahanda kindu mokaga makagetha. Ni iguaga karia nime wira wore we wahanda nake agoka akagetha, waiga mahiu nio mokaga makoya magathie nao makihatiriria Israeli na njira yari ndito muno. Kinya Gideon na family yake magitwika used to pain, makirigwo niki wira witu no ruo, maundu maitu no ruo. Kwanja riu riria Ngai aratungana na Gideon arakura akihura ngano kihinyiro-ini giake kia ndibei. Amenya hindi ni magikoragwo na kundu kuria mathondekagira wine, etagwo wine press. No riu onire tondu kuu ndathie no kuonekana ni Amidia, reke ngehithe handu, reke ndi ma confuse thie kuria tuhuragira ngano. Na Ngai amukorire kihiro-ini kia ndibei na ni ngano warahura. Ngai akimugairia agikimũria, hey, Ngai hamwe nawe njamba ĩno. Gwicira Gideon ni ahugurire o akirigwo njamba ĩku, tondu we ni kwihitha ehithĩte nigetha ndakonwo, eciragia ni onwo. No reke ngwire tokorwo tura describe we he undu turo wikarire thĩinĩ wa muturire na ti andu aingi maui, no ni wamenyerire ruo ruu, ni wamenyerire guthinika, ni wamenyerire kuingirirwo ina kuonekanirwo ni andu. Ritwa riaku ni ruo, ritwa riaku ni maithori, ona tokorwo andu magwitaga wa mathina, ni wakinyire handu ukibatithio ritwa no gitwika used to it. Ngai agioka akira Gideon. Gideon akiuria riu ri agikimwira Ngai hamwe nawe. Gideon akireko Ngai hamwe na ithuĩ ri. Story ria twaheagwo ni andadi na mami na acũcũ na guka ri ati ni kuri Ngai wamahotanĩire Misiri, ni kuri Ngai watemire njira iria-ini, ni kuri Ngai wamarũĩrĩire na akĩmahe bũrũri ũcio wa Kai ciarĩ cia maheni. Akirĩ kũ Ngai ũcio?
no ndaramenya no araria nake. Ngai akimwera we okire na hinya akirigwo urari horo wao urari horo wa mundu wehithite mwathani urari horo wa mundu ina mathire ni ndakombire kinya ni ndirarigwo no gukomba urari horo wakwa. Ngai akimwera thĩinĩ waku ni kuri na hinya njikirite no we ndũngĩwona. Tokorwo ihoya rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhoya nĩ Ngai ahingũre maitho maku wone potential thĩinĩ waku ũtarĩ wamĩona na wone njĩra Ngai angĩgũteithia nao. Ũngĩthoma ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩ bũrũri na nĩ ũrĩtagwo na Judges na gĩthũngũ uthome kuma mũraini that is chapter 6 mũrango wa 6 na wambĩrĩrie kuma mũraini wa 13. Reke nyambĩrĩrie mũraini wa 13 tũgĩthiĩ na mbere. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nake Gideoni akĩcokeria mũraika atĩrĩ, no rĩrĩ mwathi wakwa, angĩkorwo Jehova arĩ hamwe na ithuĩ-rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore? Makĩrĩ ha morirũ marĩa make mothe marĩa maithe maitũ matwĩraga ũhoro wamo? Atĩrĩ, githĩ ti Jehova watwambatirie agĩtũruta bũrũri wa Misiri, na rĩu-rĩ Jehova nĩatũtiganĩirie agatuneana moko-inĩ ma Midiani? Nake Jehova akĩmũgarũrũkĩra akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na hinya ũcio ũrĩ naguo ũkahonokia Isiraeli ũmarute guoko-inĩ kwa Midiani, githĩ ti niĩ ndĩragũtũma? Gideoni akĩmũria atĩrĩ, no rĩrĩ mwathi wakwa, ingĩkĩhota atĩa kũhonokia Isiraeli? Mũhĩrĩga witũ nĩguo ũtarĩ hinya thĩinĩ wa Isiraeli, na ningĩ niĩ mũnini mũno thĩinĩ wa nyũmba itũ. Ararora CV yake akarigwo, nĩkĩ ũraigamo, nĩkĩ ũrauga? Ndarora mũtũrĩre wakwa nĩ kĩhĩngĩca. No Ngai akĩmwĩra, nĩnjĩkĩrĩte hinya, nĩnjĩkĩrĩte ability, kwĩna potential ndekĩra thĩinĩ waku ũtangĩmenya ũhoro wayo. No ngĩthiĩ na mbere na rũgano rũu no wone ũrĩa Gideoni ahotire Midiani. Ngai nĩamũrũĩrĩire ũndũ ũrĩa ruo rũrĩa amenyerete, Ngai nĩamũteithirie akĩmũrũĩrĩra na akĩrũnina. Nĩ ruo rũrĩkũ menyerete? Nĩ condition ĩrĩkũ watuire nĩ nomo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Na rĩkorwo wathiĩ kwĩ Ngai ta Gideoni ũmwĩre, mwathani ndeithia, hingũra maitho maku nyone hinya ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ waku wakwa, nĩgetha ngarũre kĩũndũ gĩkĩ, nĩgetha ngarũre ruo rũrũ, nĩgetha njeherie thĩna ũyũ ũngĩteire meri. Ngai nĩharĩirie gũgũteithia. Maandĩko ma Ngai maigaga atĩ nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ndũgatuĩke used to your pain, ndũkamenyere ruo rwaku. Ngai nĩharĩirie gũgũteithia. Na reke ngwĩre, rũgano rwaku rũtirĩthira na njono tondũ Ngai nĩegũteithia. Rũgano rwa Gideoni rũtiathirire na njono tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo eharĩirie kũhanda bendera yake ya ũhotani thĩinĩ wa maũndũ marĩa makũnyariraga. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ wĩ Ngai mũrũi mbara na mũtũhotanĩri thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndaririkana my brother na my sister arĩa mangĩkorwo me maũndũ marũaga namo na nĩ makinyĩte handũ makarigwo, mwathani ũndũ ũyũ ũgũtũra ũnyariraga kinya-rĩ, ũrĩa wateithirie Gideoni na gĩtuĩka wa kũhota Midiani, andũ arĩa ehithĩte nĩ ũndũ wao. Mwathani teithia my brother na my sister, ũndũ ũcio marakũmenyithia, ũcio maragweta mbere yaku rĩu ũtuĩke wa kũmahe ũhotani, ũmonekanĩre no meke wega. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na ndamaneana moko-inĩ maku. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũtongorie no tũteithie namo maũndũ marĩa mothe tũrakwĩhokera ũtuĩke wa kũmahingia thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa komenti ciaku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Gladys my sister, Ngai akũrathime na gwĩke wega, athiĩ na mbere kũrũa mbara ciaku na atuĩke Ngai wa gũkũhe ũhotani. Nĩ ndacokia ngatho, Ngai amũtithie thayũ, amũrathime na mwĩke wega, mwĩkĩrathimo na asanteni sana nĩ kũnyitanĩra naniĩ. Rathimoi.